Thukuru wa sekondari wa St Peter Barigito uria aikari mawetaga South Kanyoni gicigo-ini kia mbunge gia Gatundu ya Rugongo wambiriirio mwaka-ini wa 2011 thirikari iri na itanya ria kuguna aruto kuma matura-ini ma muti wa mai Mwimuto Kanyoni na udumwe na Kieni indi kioneki giki kibana ta kibukite thutha wa thukuru ucio kubingo nyundu wa kwaga aruto. Undu twikirite kiha muno ni kuona thukuru wa South Kanyoni ni urikitie kuhingwo na wambiriirie kuma 2011 ndio watwikire secondary na ndikoretwo na ciana igithoma nikite miaka yothe o ginya last year niguo form 4 ya mwisho rekire kurakorwo ciana iratigarire cia form 2 na form 3 ni ciana nini muno ni kindu ciana ithathatu wagituika thukuru ni kuhingwo. Kuringana na aciari matura-ini maya kubingo kwa thukuru uyu ni hathara kurio amu riu mongereirwo murigo wa kurikarikia njara mubuko niguo maribagire ciana cia utigiti wa kuthi thukuru kuraya na kuria maikaraga. Thukuru ya hingwo ri ni hathara nene muno kuri aciari tondu muciari wa guthomithia itito na guthomithia Kiangune secondary ni abatara gucoka muthenya muhuko ni rwa kwe mwana wake mbeca cia tigiti. Kuona thirikari ni ibuthirite kigena gwaka thukuru uyu aikari marekwa kunino kwaguo kuigite nginya itura riri ugwati-ini wa gukaga kuiguika. Thirikari onyene ni erutire gwikira infrastructure thukuru ino no tukona at the end of the day aciari nio marathi guo makarega gu support thirikari tondu nio magirwo kurehe ciana tondu thukuru ni aciari arimu ciana na thirikari no kunina thukuru ni kunina nginya itura na ni kwandika record njuru muno ire guture thoma yari thomagwo ati kwari thukuru etagwo South Kanyoni Secondary School kana St Peter Secondary School na ni yahingirwo. Kilomita nini kuma South Kanyoni ni thukuru wa secondary wa Mbici uria onaguo uraikaria aciari na guoya wa kubingo kuona aruto aria mari kuo kuma kirathi gia form 1 nginya form 4 ni thi waigana. Thukuru ino ni ngae muno riu ihinda riri turi tondu thukuru ya Ruburi secondary thukuru ya Gatai secondary ciothe ciumite cukuru-ini ino no na kuhana uguo ona aciari a guku itura riri maregete kurehe ciana guku ni undu wa utongoria guthuka tondu hindi utongoria ari mwa gutiri mwana waringagio rui kana agetherwo cukuru nja ya ndi umothe mokaga turamaka muno tondu ni tariu hakwa ni njuge atiriri ndie na ciana ingire haha no riu ciana ciakwa ri ciena ciana cinge fatara riri tondu ciakinya hindi ya guthi secondary ri matikwenda gutinda makimethera kunene moke secondary ya hakuhi mucii. Ona gutwika aria manathomera thukuru-ini uyu ni mageretie kuribira aruto aria maraingira form 1 fithi na ari mone kana ni ukwiyukiria mageria mao maringite ithiga thutha wa kuona thukuru urathie o kiagaga aruto. Na riu ningi ni cokete o hau ha kugwa tondu currently ciana cia form 1 ni 4 ciana cia form 2 ni 8 form 3 twina ciana 20 na form 4 twina ciana 24 uguo tutikinyitie ciana igana. Mubunge wa gicigo giki Elijah Kururia agikiaritana kuri thirikari oritie gukorwo na mubango wa gutukania thukuru iri kubaniriirie makiria niguo aruto thukuru-ini ici mateithikage na kigena kia thirikari. Na nigwenda kuria board citu na PTA cia mathukuru maitu mothe angikorwo thukuru yanyu ni kuhaniriire na thukuru ingi na ciere ni ihana-ini kwa muhiano nitukoragwo na Mangu Primary School iha Mangu Town na twina St Francis Primary School na ciothe ihandu hamwe magirirwo board icio ciere nyitane thukuru icio cinyitithanio tondu mbeca cia thirikari itumagwo kuringana na uingi wa ciana iria ikuo. Ngiribotera Inooro TV Njetago Masi wa Dia wa Murithi.